Thengi mwiroreri thutha wa ndumiri icio cigana ũna cia wonjoria nĩtwahĩtũka rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya karabiceni ya mahiga matatũ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Tabarĩra ĩno rĩ, ngwĩciria nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthomwo maingĩ makĩria kũringana na maũndũ marĩa makĩrĩ mbere itũ. Na nĩtwerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩu mũthuri ũcio nĩ ta agĩkinyĩte gũkũ, nĩ gũkinya arakinya gũkũ bũrũri wa Kenya. Tũgũteithĩka na kĩ ithuĩ tũhana ta bũrũri wa Kenya? Marĩa tũgũteithĩka nĩmo maingĩ, kana marĩa moru nĩmo maingĩ, kana mothe mahana atĩa? Nĩ kĩĩ tũkwamũkĩra, maikare mothe kana moke mothe? Nĩguo tũragia kwaria na mũtungatĩri Wainaina haha. Wainaina, twauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũtongoria ũcio akoretwo agĩtindĩkĩrĩria bũrũri, mabũrũri kana thĩ yothe, nĩ mau marume mahiki arume na atumia mahiki arume. Nĩguo, atumia mahiki atumia. Atumia mahiki au? Atumia. Na arume mahikie? Na arume mahikie. Mau nĩmo maũndũ marĩa arona nĩ mega. Nĩguo. Na nĩ mwerega kwaria na gũkũ nĩ kwathiĩte. South Africa. Nĩ South Africa. Na agĩthiĩ Tanzania. Na ĩna nĩ Tanzania. Mau maũndũ nomo augire. Koguo ndĩreciria tũreciria tũngĩka atĩa, tondũ no nginya oke rĩ ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Tondũ atongoria nĩ mararega mũno oke kwaria ũhoro wa maũndũ mau. Ĩ tondũ mau ti maũndũ ma mũtũrĩre witũ, ũndũire witũ na ũkristiano witũ. Ĩ kana athomaga kũ? We nĩ mũndũ ũcio rĩ, niĩ ngĩciria rĩ, nguga nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, ũcio nĩ mũregani na Ngai kana mũregani na Kristo. Na maandĩko nĩ marauga atĩ ihinda nĩ rĩgoka kũgĩe na andũ arĩa makaregana na Kristo. Acio nĩo andũ magabundithagia andũ maũndũ mao na makamerekeria na njĩra ciao. Na rĩu twakinya haha rĩ, tondũ nĩ twarĩkia kũmenya mũndũ ũyũ ũrĩa ũka rĩ, nĩ kũrĩ na ciũngano cigana ũna ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Nĩ kũrĩ na kĩũngano gĩtagwo Skulls and Bones Society. Acio nĩ kũraga na kũrutana magongona. Metagwo atĩa acio? Skulls and Bones Society. Kĩu nĩ kĩũngano gĩkũrĩa? Kĩu nĩ kĩũngano, na nĩ kĩũngano kĩhana ta ndini kĩa Amerika. Gĩkũ kĩa Amerika. Nĩ kĩĩ gĩkaga? Kĩũngano kĩu kĩrutaga andũ magongona nĩgetha matuĩke a kwĩguna mĩtũrĩre yao. Ngakũnyita we, ngakũneana thĩinĩ wa kĩũngano kĩu, ũgathĩnjwo kang'ĩo ta mbũri nĩgetha niĩ ndĩgune ngĩe na mbeca. Na hĩndĩ ĩyo ũcio nĩ akũgunĩka, ũcio wathĩnjana, ũcio wang'eana, tondũ nĩ igongona aruta na nĩwe, handũ hothe he igongona nĩ harĩ gwĩtĩkwo. Nowe gwĩtĩkwo, na we nĩ kũrĩra ũkũrĩra nake, nowe gwĩtĩkwo na nĩ egũteithĩka. Na nĩ kũrĩ kĩũngano kĩngĩ kĩrĩ o kũu bũrũri ũcio wa Amerika gĩtagwo Illuminati, kĩrĩa rĩu kĩrehete thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Illuminati yaumire na kũu? Nĩ ya kũu. Ciũngano icio cianjĩrĩirie kũu, na ciũngano icio nĩ ngũrũ mũno thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ. Gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩkuo ciũngano icio itakinyĩte. Na kĩũngano kĩu kĩhana ta gĩkĩ kĩngĩ, nakĩo kĩraruta o andũ igongona nĩgetha gĩteithie. Kĩ-Illuminati gĩkĩ? Kĩ-Illuminati. We ũkĩendia baba wanyu, ũkĩendia mamu wanyu nĩgetha wĩteithie. Kwĩna kĩũngano kĩretwo, ndũngĩheo ngoma mbeca nĩ ngoma na ndagagwĩtia kĩndũ. Nĩngwenda gũkwĩra, ngwenda gũkũhe na ũhoro wĩ maandĩko-inĩ. Ngwenda gũkũhe na ũhoro wĩ maandĩko-inĩ. Na mwĩroreri wa mahiga matatũ nĩ ũndũ wa ihinda, ngwenda wĩthomere we mwene. Wĩthomere thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Luka 4. Wanjĩrĩrie kamũhari ka mbere ũthiĩ nginya kamũhari ka mũgwanja. Tondũ harerwo atĩa? Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nake kamũhari kau kamwe noko ngwarĩrĩria. Nake ngoma akĩoya Jesu akĩmũtwara gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ. Akĩmuonia indo cio, akĩmũtwara handũ igũrũ. Akĩmuonia indo ciothe iria ciĩ thĩ. Akĩmwĩra rora ngari icio, rora nyũmba icio, rora iria ciothe, ici ciothe nĩ ciakwa. Ngoma akĩaria arauga, ici ciothe nĩ ciakwa, nĩ hetwo, na niĩ no he o ũrĩa wothe ingĩenda. Angĩkorwo tu nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyinamĩrĩra, angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũndurĩria maru, indo ici ciothe nĩ ngũkũhe. Koguo ngoma enacio? Ngoma enacio. Ngoma ena indo? Ona maandĩko-inĩ nĩguo aroiga enacio, nĩ ciake, nĩ ahetwo. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ahetwo no akorwo ti Ngai ũmũhete? Ngoma rĩ, aretha arĩa mekũmũrũmĩrĩra maturie maru. He ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mũthuri ti Kĩhenjo. Andũ acio matirĩ watho. Andũ acio gũtharania nĩ wega. Andũ acio kũraga nĩ wega. Andũ acio kũiya nĩ wega. Kwĩgwatĩra indo ciene nĩ wega. Watho wao no ũmwe tu. Wona waingĩra kĩũngano-inĩ kĩu kĩao, ndũngiuma. Ũngĩboeka. Ndũngiuma. Waingĩra nĩ waingĩra, ndũngiuma. Kĩũngano gĩkĩ rĩ, angĩkorwo nĩ ũkenda kuma ihinda rĩtakinyĩte rĩ, we mwene nĩwe ũgatuĩka igongona. Andũ aitũ, nĩ inyuĩ ndĩrenda kwarĩria mũmenye. Maũndũ mau mothe marethwo. Ngari ĩyo nĩ ũkũgĩa nayo, nyũmba ĩyo nĩ ũkũgĩa nayo, indo icio ũretha nĩ ũkũgĩa nacio. No thutha wa ihinda, waigua nĩ ũkuma thĩinĩ wa kĩũngano kĩu, no kũng'eo kang'eo. No magakũng'ea? No magakũng'ea. Tondũ ndĩrenda ũnyite andũ acio marĩaga andũ.
megunaga na thakame ya andu na we wi mundu na niwe twara kuona makinya maku ni kuri gikundi kingi okugitagwo brotherhood ni kuri gikundi kingi gitagwo free martians ni kuri gikundi kingi gitagwo sonic na ikundicio nicio ucio uroka bururi uyu atongoragia ona ta icio nicio ikundi iria atongoragia urore ukristiano uria nigwa ndatugie na ngurani itu ithwiro riri rwa ngai na tugie ngurani na mundu uyu roka bururi uyu muthungu riria egwika umaramariri ndonaga ucio tari undu muthungu kamera ni kuyu ni kihigiake kimumurikia ithe na nyina magika mitugo na turehero tv ni ni mekurehero ucio ti undu hari ucio ti undu ithwiri ithwe gikuyu ri ni kuhehejeka tuhehejekaga tugie tha ngai witu nigo koro ni turi na ati ni kuri na muturire ungi uraturwo rucio ithwe gikuyu ri muthitike jo ungikoro na nguo daruku wona dakurora nawe mundu rumetani urionaga ndirono hau hataruku nowe mundu ucio kiri ahetwo na njira nene ni kuiga njaga mwiri wake na uhoro ucio wa ari mundu mwega akigaruka kana obirwo e mundu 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 ucio ndari hindi ari mundu mwega akigaruka ni tondu nduri hindi ungihota gwituo ri utari na ucio ni no njugi aturaga ni undu wa gitumigia gwika u kogu acokaga we agakugucia kigongo-ini ni giake aga kugucia we kigongo-ini giake ugatiga gutuika mundu retigira ngai warikia kuingira kigongo-ini kiria ri hatiri kindu kingi ukoragwo wetereire tiga kurutwo igongona he kindu wa gwetage munyamwingiretwo wauga sonic na guku kwende twahurana muno na nyamu yetagwo masonic masonic ni handu maranyitana tatiga ngutware wone kana ni hari handu maranyitana mwaka wa 90 na igiri ri tware heirwo nyamu yetagwo igiturungi nginyamu kihanaga ndinoho giekirwo ndo ri igathi na mbere na kuma turungi no anyure kinyamu kiu iho muthe andu aria manyuire kinyamu kiu manyitirwo ni mathina matamenyanaga makinyitwo ni mathina matamenyanaga they sire andu maingiritwo ni meriraria ma mbeca kinya ngai akaga thiini wao gutiri undu mundu atangika tha ici kuhotha mwana wake agie mbeca ucio ti undu haya mundu uyu tondu ni oka bururi uyu ri na turehera ndini yao ri tondu ni oka turehera ri no ka turehera tutigane na ngai na tuike mundu rumi ahikie mundu tatiga nguhe mandiko mandiko me haha manini nguguthomera mwiroreri nguguthomera na ruthiomi rwa githungu no ni ngucoka ngwire ni ngucoka ngwire tu na ruthiomi rwa gikuyu thiini wa muhari thiini wa ibuku ritagwo maundu marawi 20 muhari wa 13 mandiko marauga atiriri if a man rise with a man as one rise with a woman both of them have done what is detestable they must be put to death their blood will be on their own hands ati auga both of them must be put to death mandiko matirauga moragwo mandiko marauga acio eri no nginya moragwo matirauga mandiko matirauga ni mekuragwo marauga no nginya kiugo no nginya ri kirauga gutiri undu ngi uriuka hatire njirengi hatire riumiriro andu acio eri mabatiye kunyitwo oguo makorwo magika maundu macio moragwo na yo thakame yao ikorwo iguru ria mitwe yao na rutu niguo tuoka kuhunjirio muthuri tikihe njo ndiraikarite njetereire riu twetereire kihunjio kiu tuoka tuhunjirio kiu nikio twareherwo ndiraikarite muno njetereire tondu ni njo bururi uni uri ahunjia nene ni njo bururi uni uri anavi muthuri tikihe njo he muhunjio ngihitukira hari ana ngari yake agitangatha crusade mwambe mukire ki tondu hatire kindu kingi kingihituka ni negene riria ri handu hau ndiretereire andu acio mathie na ngari icio ciao macokaniriria kristiano Kenya mamere muthenya uria mundu ucio agoka thiini wa bururi uyu rekei tutungane kiwanja kia Uhuru Park tukahoe turegane na tukararie maundu macio make ni tondu ngai na watho iguru ria thamaki athe mundu ucio ndakanarie maundu mau thiini wa bururi muthuri tikihejo ndiwe kana ni hari mundu ungirutira ari he kiwanja kiu no ne ngakinya kuo thaa 10 cia kiroko nie ona no ndare kuo nyanjiririe mahoya mau thaa 9 cia kiroko mundu ucio tuhurane nake ni tondu mundu uyu ni mpinga Kristu na mbere ayarirwo ni mandiko ni uyu twarehe tondu ni gikuo kiroka ni gikuo kiroka tondu andu acio ari ni kuragwo magirwo kuragwo hatiri kindu ta kwaririria giki ni gikuo twareherwo tatiga nguria muthuri tikihenjo riu ri guka aretigirite ngai aramwitaga ngai wa kirinyaga aruta magongona agetikirika we uratwarwo kanitha-ini urore wone we wahoya urahoire na urathoma githomo giki kiroka kirakuraiha nĩrĩria na ngai ta iguĩre rũciaro rũrũ tũroka gũciara tha niĩ nĩ ndĩramenya guka akuĩrĩire gĩthaka nĩgetha ngagĩa wĩyathi
na ndari anyona ndari anyona guka agikua ndari anyona na rikoro no kugie muhunjio mwethini wa bururi wa Kenya I ukwirutira gukua kuhona I arie maundu maya hatharani tumaigwe tumamenye tumakurane ona akua ri turia Kristo akwirire kanitha ri ruriri ruru rungi ruothe ruhonoke mandiko majiraga Hezekia arugamirie uria ekite Hezekia darugamirie kihonoko giake kana kihunjio giake undu uria umwe ekite na rikuru no kugie muhunjio umwe niguo ngirirwo matuku ungirutira onage kuongererwo matuku akwetu na riu maundu mathi uguo ri nuona ni makirite tuoka kuhunjirio he ki maundu to kuhunjirio mareganite na undu ire witu na ukristiano na uithiramu na ndu nginya na hindi ona nyamu maundu mareganite nginya na nyamu ni to nyamu itige kago nyamu itithiago na ni kwari Sodomu na Gomora na ni kwari tutigetia ha atiga ngwire twacoka gikuyu-ini ri turore undu-ire witu ri ngai atungatagwo na uhoro wa gwitigirwo uma hau thiĩ ũkore mũithĩramu ndangĩtĩkĩria mũndũrũme ahikie mũndũrũme kana mũndũ wanja ahikie mũndũ wanja uma hau ũthiĩ ũkore mũhĩndĩ mũhĩndĩ arokaga kũinamĩrĩra ng'ombe kana nyau kana nyamũ ĩrĩa endete ona agacererwo nĩ kũmĩkama tondũ atinda akĩmĩhoya akĩmĩkama rĩ nĩ mũcerere haya no mũndũ ũcio rĩ ndangĩtĩkĩra kũhũthĩra mũndũ ũngĩ ona akĩmenyaga ngai yake ĩ hau ona akĩmenyaga ngai yake arĩ mĩhe thara kana arĩ mĩhe cumbĩ cuna ĩkene ndangĩtĩkĩra maũndũ ta mau magĩe thĩinĩ wake ithuĩ tũtungataga ngai wĩ wĩiru tondũ nĩguo mandĩko manjĩraga nĩ arĩ wĩiru ngai wĩ wĩiru thiĩ ũthome rĩathani rĩake rĩathani rĩake rĩrĩa ngai na rĩrĩ nĩ rĩathani rĩũrĩre mũno nĩ makanitha ngĩaria ta wanjũriri ndarĩ wa kanitha ũrĩkũ tene ngĩkwĩra ndarĩ wa gathoreki rĩathani rĩa ngai rĩake rĩ thĩinĩ wa gathoreki riugaga ndũkanagwĩte rĩtwa rĩa ngai na itherũ mũthikĩrĩria wakwa we ũthiaga gathoreki thikĩrĩria ngũhe wĩyathi nĩ gũkorwo mandĩko marauga na inyuĩ nĩ mũkamenya ma nayo nĩ ĩkamũkũra ũkombo-inĩ rĩathani rĩa ngai rĩake rĩ rĩrauga ndũkanethondekere kĩndũ ũkĩhananie na mũhiano wa indo cigũkũ thĩ kana igũrũ kana maĩ-inĩ kana rungu rwa maĩ ũcinamĩrĩre kana ũcihoe nĩ tondũ ndĩ ngai wĩ wĩiru ngai arauga nĩ tondũ ndĩ ngai wĩ wĩiru hau mũndũ nĩ amenya kĩrĩa arahoya amenye kana arahoya ngai kana arahoya kĩndũ kĩngĩ tondũ ngai ena wĩiru na ikare akĩmenya ngai ena wĩiru mũhĩndĩ ũcio to ngai e wĩiru rĩ ndangĩka maũndũ ta macio mũithĩramu ũcio meragia mbomu agatuthũra andũ arĩa angĩ rĩ ndangĩka maũndũ ta macio no ithuĩ akristiano mũndũ ũbatithĩtio mũndũ wĩna rĩtwa itheru riumĩte mandĩko-inĩ ma ngai nĩwe ũroka kũhunjĩrio anyite mũtumia aikie mũtumia mũndũrũme aikie mũndũrũme mauguo no ngĩrora na mũhĩndĩ ũcio na mũithĩramu ũguo twagweta rĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtie maũndũ matingĩtĩkĩra ona mũithĩramu we mwenyewe ti mũragani tigane mĩkora ĩrĩa ĩingĩraga ithĩramu-inĩ ĩgeka atĩa ĩ to nginya ona kristiano kũrĩ mũndũ mũkristiano ũreka mĩtugo ĩrĩkũ oyo no mĩtugo ĩno ĩngĩ tũrahota kũrega tũrĩ ithuothe na nĩ tũrona ũrĩa ũroka tuga kũhunjĩrio gĩthomo kĩngĩ rĩ nĩguo reke tũikare na kĩrĩa twĩ nakĩo tũgĩthondeke arĩ kĩo nĩguo rĩkanie na mwĩrorei tondũ tarabarĩra nĩ kũraiha mũthenya ũngĩ tũgathiĩ na mbere ũmwĩre no kwĩmwĩra tigwo na ega no mũhe namba yaku ya thimũ mwĩroreri wa mahiga matatũ tathikĩrĩria we ũnjĩndoreire nĩ ngwenda ũnyite wega mũno na ũrore harĩa kanitha wa ngai warorio angĩkorwo wĩna ũhoro wa ma wa gwĩtigĩra ngai thĩinĩ waku ndakũhoya tu ũgie na rita rĩa gũthiĩ keheri-inĩ tũhoere bũrũri wa Kenya njĩtagwo Joseph Waini na toguo ngugĩte hunjagia na kanitha wĩtagwo Salvation Springs ũngĩenda gũka kanitha ũcio kuma Nairobi ũgũthiĩ handũ hetagwo Ambassada ũhaice ngari ĩtagwo WM19C ũke umĩre handũ hetagwo gwa Kanjo Comarox kana nĩho cibũ wa Comarox ararĩ tene uge wĩigĩrwo ha Kanjo namba yakwa ya thimũ nayo nĩ 0027 0027 kana njuge na rũthiomi rwa gĩthũngũ tondũ nĩruo rũĩkaine nĩ andũ aingĩ 0712 00090 tũtanakinya mũthia wa tabarĩra ĩno wĩcũranie mũno kũrĩa werekeirio nĩ ũcio ũgũtongoretie thĩinĩ wa ũhoi kana ũtungati ũrĩa mũtungataga ngai naguo jehova ngai aromũrathima amen thengiũ mũno mũtungatĩri mwĩrori thengiũ mũno ngwĩciria ũguo hau twakinya tabarĩra tigũthira yathira nĩ kwanjĩrĩria twanjĩrĩria tabarĩra nyingĩ mũno cigũkorwo igĩũka nĩguo tũhege tũmenye kũrĩa tũrĩ na tũmenye kanitha witũ kũrĩa ũrorete na kũrĩa caitani nake okĩte atue atũtware nĩgetha tũhane ta andũ arĩa angĩ mareka ũrĩa mareka gũtũikia irima-inĩ tũtigwĩtĩkĩra maũndũ mau nĩkuo tũthiĩ na mbere gũtũtungata twĩna mũtungatĩri wa inaina nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ namba yake nĩ akũhe nĩwe no ĩhahũ karabici-inĩ ya mahiga matatũ namba ĩyo yake nĩ ĩno no ũmũhũre mũngĩenda kwaria nake kaũndũ kamwe kana twĩrĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũgacoka nĩguo tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nginya harĩa we ũkauga nĩ waiganĩra kana nĩ wamenya maũndũ marĩa tũgũthomithagia ĩtagwo Kĩhenjo.